Thengia wirutanĩria wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa arĩmi a nyanya kuma kaunti ĩno, rĩu wirutanĩria wao ũroneka kunwo guoko o magĩtiriha kĩmera thutha wa wagi wa njĩra cia gũkua nyanya ciao nginyagia thoko iria imwe ciacio ikoragwo mairĩria. Kũringana na arĩmi aya, broka arĩa maramagũrĩra nyanya ciao maregwatia ndoro nyingĩ ĩrĩa ĩraumana na mbura, na mũthia mũrĩmi agekora akĩgũrĩrwo nyanya ciake na thogora wa igoto. Iria nyingĩ tũrakũria gũkũ wa Ngwacĩ na kana Laikipia as a whole, nyanya iria nyingĩ about 40% ni waste. Kule nyanya ingĩ cigwĩte gũkũ cietagwo matosha, nyanya iria iratigwo wana marĩkia gũthura nyanya icio tũtirĩ kũndũ tũngĩcihota gũcitwara, koguo irarĩo nĩ ng'ombe nginya ng'ombe ikaremwo nĩcio. Rĩu nĩkĩo ũrona nyanya ici tũrekwo thirikari ĩtũrorere ona ngo nĩ kĩndũ gũthondekera gũtũgĩra nyanya ici twanjie kwĩyandagĩria nyanya ici na twĩtĩkĩrie tũkorwo na thoko itũ ĩrĩa tũngĩhota gwĩtwarĩra nyanya. Thirikari no ĩrutĩtwo mahĩtia kĩrĩkana na ĩtiganĩirie mũrĩmi wa nyanya makĩria harĩ kwagĩrithia thoko guothe bũrũri-inĩ. Tũragũrĩrwo ciringi 300, gĩkĩ kĩnene ũrona kĩragũrĩrwo ciringi 2,500 na baketi 14. Rĩu tũkakĩrigwo nĩ ũrĩmi ũrĩkũ twakĩhota kũrĩma gũkũ wa Ngwacĩ. Ona mathirĩ tũtirahota kũrĩha, rĩu ona tũikarĩte ũguo rĩu twetereire thirikari ingĩrĩre. Andũ a Kenya nyanya nĩ mateaga mũno na andũ ao nĩo marĩmaga, no andũ a Tanzania matirathurania maita merĩ kana matatũ, maratũgũrĩra na tũthandũkũ tũtũ na tũnini, ira maratũgũragĩra tũthandũkũ tũtũ na ngiri na ciringi 300. Mũnini wake mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Patrick Mariro nĩahoete ministry ya ũrĩmi gũka na njĩra iria ingĩteithĩrĩria arĩmi aya harĩ kuongerera magetha mao ikĩro. Nyanya itige gũtwarwo Nairobi, cithondekerwo kĩganda gũkuma gũkũ Laikipia, nĩguo matosha macio matige kũra, mathugagwo makaruma nyamũ ĩno tũrĩaga na kĩrĩa na chips. Kwa hinda rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyanya ici irendio bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.